we na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya market guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa onginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Mofix. Renewed Mofix, ultimate quality. Onunga na divino, okanunga kanua.
urienda gutunga nyoni njuru na gutiri urota gikiru na no giciara iganire mwe maica magonyanagia mundu ugekora giturenge-ini utarigirire igukigona kana hikoga mibango utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini ingicona guthikwo muturire-ini uyu tiko na mundu endaga ni gwikorekoraga muthuri wathukumite mbeca na kĩo akiona gũre mũgũnda kagaĩra njiarwa akĩenderio nĩ kambuni ĩmwe tamĩtuĩrĩtie ĩgacanjia gĩkora warĩ wa kũngiramwo igũkĩgona kana hingoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe gwe mũtego-inĩ mũhĩngĩcona gũthikwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ikona mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga ya Maria Tuba, loqueto, ya Jimmy Mama Wungu, loqueto, ya Benny Citro. Rompe money, kalama kamoluki. Napanti, ningisa loqueto, ya Bangala, ya Baluba, ningisa loqueto, Hernandez Caps, machina potente. Bon, natuna, mungala tumuluba, muluba tumukongo, nandinga baswahili, muluba tumukongo. Balula, DJ T-Boy, Balula, Loka, Bosa Pita, Shua, Tobobo, Una Modela, Boko Nicolo, Nalabi, Tobola, Boko Nicolo, et José Foka, DJ Kita, Boko Nicolo, Fiston Taba, DJ Abdul, Boko Nicolo, Baba Beli, DJ Kano, DJ Sana, Boko Nicolo, DJ, Boko Nicolo, Soso, Hebene Benati, Diameka de Mekese, Papa mo bimbaye, Papa mo bimbaye, Agata katura kukakate alubakate, Sibaye, Shozi matata, Chuma, Akukakate alibakatura alubakate, Sukuma, Adolfo Mutebachi la mouya, Abangazuma, Joseph Koussala, Abangazuma, Zodoa, Angeli Bahare, Dar es Salaam, Alcocham, Raymond Bazuma, Chastan Bazuma.
DJ Mark George in the mix. Thank you. Kana ndio ndakugambia rege. Na yeye ndio ongeza hapa. No. Ndonarikia wega regia rege. Karibu tena sana muroreri wa Inoro TV muthenya wa Friday na twetereire muno makiria nigetha tukorwo tugigukenia na tugigucanjamura na wiguo kenete wega muno makiria. Karibu sana wera tuthikiriria gwaku mucii kuria kwa Inoro FM na wera twirorera live thiini wa Inoro TV. Rikana kamwira ndejitambulicite ati twi thiini wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook naguo YouTube ni kuria kwa Inoro TV na of course nile ndiramwona ha koguo no nginya turingira nginya kuria mwena wa Inoro TV mwena wa TikTok. Chitagwo Joy wa Macarianie ukaimba na nije tago DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Na leo umefurahia? What's up? Kwanza umuthi ule drona. Ule drona umuthi. Mumachithanĩtie. Kama mimi kwanza ni wacha ni unaona ginya ni drona jonge beto ni tura confuse sana. Kuna kitu nisaki mzoeana. Hana tawe upside down. Mimi Braki yethe, braki igoro ya. Nisaki mzoeano. Hawa nani kwa nini nikivaa hivi mnavaa surely? Kwa nini mnataka kuni outshine? Na mimi ni last born. I mean why? This is not fair. Dakira to murutugo koko. Kuna muthenya ngire ugite mama umuthi gwikira kagiri. Ate kuba confuse. Go confuse. Alafu doka tikete kijango. Nona Kenya mukire gwikira. Kajikariti go dato sema nona gai. Not unless nimakona na basi ya kwa nyumba. Mundu uri urakoru urakutira kuo. No ziwina na basi ya muthuri wakwa. Todo cia na stire kuo. Karibuni tena sana metagwo Thunder Family. Na wako smart tena sana. Wahinde wengi mwahananitie. Eta wati Osio gihananitie ki? Osio huyo mwingine kwa anaitwa nani? Yule msanii mbigi. De mahananitie. Ya Red Sun. Red Sun. Agahena kawerwe nako. Rihuona atari. Ndoda kuga horo akabibiga. No romenya riu he undu ngigweta wigwe. Riu aya ni mama kana ni mejesi. But anyway you look very nice. Mnaka fit dano gani tugucenjania na inywe. Ngetha na ninyo nekane ndikiria. Karibu sana mwirori wa Inoro TV. Na uratuthikiria gwaku mucii kuria mwena wa Inoro FM na nginya referee umuthi nioka nigetha korwo akienjoy kuria mwena wa Inoro FM gutiratigia kiria kuratigia ni thiini wa Inoro TV na muthenya wa umuthi tuna SJ Tiger na tuna Shiko Baby wewe Shiko Baby na Facebook wetagwo Shiko Baby Maxwell niagutura Maxwell no niagutwira nigetha tukomenya na tugakuukirwo to no urugweta mundu Shiko Baby toko ni baby ya Maxwell you understand nikio nginya reta na mundu gwetwo Maxwell ndrenda mundu tagwo Mark George odehere our band. Oh. Koja umuthi ndira kwira maraci na us. Tiramenya niki kiu maruga ati ni marenda gututayaricira. No wena karoboge marehe nako. Andu kamarehe no Salimu. Salimu. Leta bandi yetu ya nguvu tena sana. Wow, tikorona amapiano. By the way, boru ni amapiano. Moine amapiano. Moine amapiano. Ina Tony. Osio pipi solo. Goja. Omokwo aina ya mapiano. Ukatabe na Tony ruga maha. Tamoni ya mapiano. Uraina nega idisi hadhayo kanitha ine suka. Kanata moteti. Aya. Jawe. Wakenya. Tobi amapiano. Oi gai. Pipi solo. Tika ni utamire rera muno. Na ukethina mbere na gutema rera tohota kwaga rera. Uka. Sasa mwenyewe. Sasa wacha muone. Sasa mwenyewe. Ndio huyo. Wacha muone. Amapiano. Haya.
Check it. Kamu ndo kaukada na mali. No, niko istairo muno cia kuina. Ntore kare hea na band yake. Andra mothe mako magicindana. Hena kaundu magutuhaririirie. Kana ndugame nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Tony wake na Tony the pianist. Nyaregire gwĩtagwo wake na ndaitagwo Tony the pianist. Pipi solo metarishia nini? Wacha tusikie. Aiwe. Haya. Watu wa Facebook live, YouTube live, watu werenero wao. Wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone hiyo ngoma ni ya nani? Ati Ayola. Hata hiyo ni ya Kamande ama. 1, 2, 3 Kamanda. Runde wao Tony. Diamond. Men Harmonize. Bado. No koina. Kana mwana roge. Oh, Kenny. Nakaire ukitumuthwarire kamera. Mwana roge? Roge no reko. Twende sana. Wale Tiro no Robo de tiro una wale nani wale hiyo at least nimejua hiyo yeye nawe arunuke bado itugo na ndoge mwathakira cia Salimu na inyo ni muraturia mutwe Afrika utari na ngeigo ciothe no cia Tanzania kana ni atia check it to watu wa dancers wetu vile wako smart Thunder family noma tena sana baidhi mnakafiti tena sana dada airetu eri marugame haha made mnasikia Kikuyu si ndio wawili walikuja hapa waniletee shiku wacha leto na dancers Shiko baby eno kinya we murathi na style reke muthakirwo mumugire mumurehe in style nini wewe tuthie Shiko baby mumuleta in style tuone niendeni Shiko mumuleta yeye Shiko baby wacha hata niondoke pia wewe nileteni Shiko baby nileteni yeye wengine wakiondoka hivyo na style tu mufikisheni stage fikisha yeye stage halafu mkuja hivyo msonga hivyo mkienda kama mmeniletea yeye songesha yeye pale mbele Shiko pale mbele ukisonga pia nyinyi hivyo in style oh wow karibu sana Shiko baby yatawa Shiko baby
Wendo ni Ngai akiendaga Igua nĩyo no agĩkomba na nĩyo etegĩtambaya Anguo ya mandoa Airatu ciaraba Mũirĩtu mwega mũno na mũmando Onana mwendi ageni Aetwaro aganũkie kĩongo Akona wega no athiĩ Arĩa othe ũngĩkorwo nĩ marakara reke marikĩre Ndũgecirie wĩke ũru Mwendo coko mũciĩ Ndũgecirie wĩke ũru Switi coko mũciĩ Drama ikijoki na kuna Rose Muigai Baniana Ameili Wagura Esther Jose Kabura karibuni tena sana Joy wa Morui Samohang Philo OG Drama ikijoki Nyambuke Nyamjui Karibuni sana Julia Wadaya Karibuni sana Kajoni Kamogeshagi Wiki ya Mwagani ati unaruku huyo Yeta dite jisiana Jemusalia na dinamona Amberina komogidi Takolo siyano heze wadile Adye ginya numitare Demore gari siaguito Ero hauda kijete Maidori maiteka Iretsu moenga monana mumado Monana moendi agani Aetwalo agandokyo kihogo Akona wega no adie Aria othe ũngĩkorwo marakara reke marikĩre Ndũgecirie wĩke ũru Endo coko mũciĩ Ndũgecirie wĩke ũru Iti coko mũciĩ Karibu sana Shiko baby Asante Mashari wambo inakuona sana Watu wamekubuku huku kako na ambia tea Ati huyo ni wangu Huyo asiguzwe na mtu Asiguzwe na mtu Hena modo waneka aterere Ati niachieni huyu mimi ni yatima Tone oheteirie Igothio tajirite Ukidigera ruaro akala Arigene ere hakue Thie kwa no na riboti Umere ni njĩra hetetie Anyũkwanĩrĩrwa Mũirĩtu mwega mũno na mũmando Onana mwendi ageni Ahetwaro agathũkia kĩongo Akona wega no athiĩ Arĩa othe ũngĩkorwo nĩ marakara reke marikĩre Ndũgecirie wĩke ũru Macicoko mũciĩ Ndũgecirie wĩke ũru Macicoko mũciĩ Cheza mama Cheza Shiko baby Araiga he mũndũ na ruruma Mwene ithetũ komaga nawe Araiga rake na gacoke Kane gatonete nginya mũmbi Aguru moka kararigonda Yokire atĩama na ndinamenya Aguru moka kararigonda Yokire atĩama na ndinamenya Akakanyana manyina wa mwangi Areka tĩa gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia wendwa Adinyuaga thigara gũkũ Akakanyana manyina wa mwangi Areka tĩa gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia mwendwa Adinyuaga thigara gũkũ Utaniambia ni ya nani? Bukia Wokera Aguru moka karagotide Mwene ithetũ komaga nawe Waninire ya ukunita Nisalimie dadi
akikuja ona kiranda dia nyakuja anakuinanda dia amekuja mabishana kera gasoke agagosoka nyogokahora mabishana kenya gasoke agagosoka nyogokahora akakanyana manyina wa mwaki arekateago kuna tigako ishirigara nesia mwedwa adinyuaga tigara goko akakanyana manyina wa mwaki arekateago kuna tigako ishirigara nesia mwedwa adinyuaga tigara goko tushare joy wapike honi na vile nimepiga shomora shomora nikose moisi nemera goena ubeto iria mwana umenyomba ira narari thiaga mara tanibaima wakone moira ine naronga mia mondo bara marona rene agothikora dereva siuga ngane korita asira nenge teo gya gwakwa dereva siuga ngane korita asira nenge teo gya gwakwa akakanyana manyina wa mwake arekateago kona tigakwa isithigara nesia mwendwa adinyuaga thigara goko akakanyana manyina wa mwaki arekateago kona tigakwa isithigara nesia mwendwa adinyuaga thigara goko ya mukenya join the rito za saibo moikia modhoni wangi wa masharia lewi jambo mwendia Colonel Kanambo Mary Melissa JJ sasa mami Maina fundi wa cheese na kuona sana huyo ni moto Vanessa Gatweri oh yeah Iwita ene kinyo itoto ikala nawe inyamani amakorago enda kaja abasonoke endo ako anigwanete nawe ndare awathakame igwanete nigwanete siata yako yakiwarie wewe burayo noma sana Emmanuel Mugenda Matiadaga wanatware amendanite imaitago nigekuza ikwana uria tuendanite endo wako anigwendete nawe ndari awathakame igwendete nigwendete siata yako yakiwarie unapendwa Loisit salimia na Kamandora sana salimia Rita salimia Clea salimia Rosa Taiga Ashoe between Lucy teacher ukiwa Rwegedha Yuria jowe mwendo wako Eogotuma dhunalata Ama siona mwendo wako Matikegi iria inyamae Endo wako anigwendete Na medane awathakame Igwendete nigwendete Tata yako yakiwarie tutaenda hadi YouTube sautu Sanseto wa matara yoriri wake mede hadi milo pegu mana kuona sana PK wama so Naftali Kanyundo Karaoke Musube Enyerera wenda wito Toka memori waitima Nandike mato na baba Toka iguende to siarata Endo ako anigwendete Awendare wathakame Igwendete nigwendete Yata yako yakiwarie Francis Kagirina kuona sana Margaret Mathenge High Joy Joseph Mugoba PK Jogona Queen Melody na kuona tena sana Mark Mono Martin Geshuru Rezo sana
Mpaka anakuja tu sahusa. Joseph Ugeneji. Patala mokamba mama balana Suzuki sambila mbela baya batu Ibala yanga ina sheri Sukaririta ma Sukaririta Ozione sukaririta Sheri, sukaririta ma Yedera igwa sukaririta Sukaririta Oh gaida ya Embi kompa ya bandate Oh ya gaida ya Ibala goya ngopatate Aye Oh do mare aziguaga Au gaida ya I am become by ambandate oh ya gaida ya Tiguaga oh my nerwa Karango my tanama ay Ui gai sha Yene menya te kuri we doni ondo akuture pepi amenya tatora ngame naire ondo kuare rio aire ne isine kendo ni aitane dana tera myanira to amenya na bari mondana kone na lika ine nege koyo aire I'm telling you Aida ka yo sati buka tu kere yo kimera vera Dora gyama mumana ma angane makona kereria Kai majini tiga na jai wa masaria to semani Akai. Akege ni angokiri agita tetia wambo ila ndani Yeta washiko baby Eka kwa ambali ine miranga Kenda na kenda oda serie Eka kwa ambali ine miranga Torere shiari matura dipe Baby sola Shama Ukana furana Waka waka Etola seria jai Angai Ira toirengo magangarine Betiru mundira mihanaga Siana sia konsigue mie seguru Singa idania moningi mami Moima. Kai manjini tiga na dongo Ini vesta toro nadine Ere hapala siya mongona Asige tia kunia gekona No mas sana Imoda nyomwe watula wako Andele na nagi nyanga kuha Ako nine ogesa buanoiga Odoni wakiongo ine wakana Kego semangi nyoke hendeti Toga semani atuara nenie Iwanya dida nake ikera Okeni tairi mani agekua Eka kwa ya bonine miranga Kenda na kenda oda serie Eka kwa ya bonine miranga Torere siari matura nipe Quinta Ngoge na kuona pamka wa Meria Salu na kuona sana kengori wa Waitira. Thank you so much Mudetago husband Nacho wa Murgi Churia Mwonga Unasikia kutago mtu ama nene Akio kirende giki kia musa Kio natithero netoa ikania Eke igerera moha
sitinyo doera ahenderea niende na punesa azioregia wenda igathira natukererwo na makijaji majira rata nĩ marathagia tondũ nĩoĩ kũũrwo yaire mebine kuwa indo ciumaga reke kuoya mbũri-inĩ mĩrango kenda na kenda ũndacerie reke kuoya mbũri-inĩ mĩrango twarĩre ciari matũrathime Jerry na kuona sana Mofaya Jointo, thank you Moses Kengirango Njangoge waka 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 Yose kambora guys to do what you doing Shamara Evantika Rantika Monene Ani Jose na kuona tena sana good evening Murere toka nita atiwa nyenda neokapara ira nina makana nuthuko etagerena eunata meaketa tuakeyira ki esoko kowora turaga kengwitigerie iragwetereiria kuigana inaruaro ikero agana igana ware movataria na tukiendana Pedro Candli anakuona sana Masinansha Smart Girl Jenge Duato Hana Niku Moto Rosi Jenga Comment zina ha Karo Nyamo Twani na makana nutuwe wenda waku ngeita itika Kana ware mova tario na tukiendana Yugatio na sibago noere agayaki Irigewe na yende akehete mwekoroti Nadigia dakoriri kana e maria mothe mwana jika Aririda hanaga bea eketi ya Kenya Tena ya iganaga rohena dia meyaga Yate korea getoge andana na tekaranie Ne wandira no kiuga ndukanyenda Iwe wari siria ona kawako Na kune waukire mwere Odone are
ndingĩtuĩka mũtumia tutaga wĩra wa kũina ati nĩenda kwĩringĩrĩirie anie cikombe bidia koe wenoe okire kũnyenda anakioe ndĩo mũini Iseje mnakuona sana Julia Wanda ya sana Kirago Kingori Kawaida, thank you Pedro and Lab. Thank you. So agashasho kigo. Yori yori wakemende. Inatondo tenene tene. Anadutane mogiana. Yeni kwenda kuinera yoga. Oitamokari kirada. Yeni kwenda kononga logia. Atage nariga sube sikodie. Mashokyo kwenda na yenya. Panoti moke yaleria. Cheza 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 cheza. Twende mama, cheza. Cheza. Cheza shiko. Cheza. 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 Cheza mama. Twende sana kanunga. Ah, sisters. Twende. Mama yo. Cheza shiko. Cheza. Twende sana mama. Cheza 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 cheza. Cheza. Shiko. Cheza. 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 Kahora. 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 Twende sana sasa hivi. Amea na hipster. Ganagia hii. Nyona kana demona ne. Unyada wangu ni. Una weziria. Ana to hips. Era wangu. Zuma, I went on, I need a man.
gĩtĩo gĩgũgĩkanani ũkĩra thuri maigĩre nawe oka regera kĩhingo-inĩ nawe oka regera kĩhingo-inĩ Tua TikTok ni angalia ni TV one platform Itama iguithirio ni awa igete ibere oi mithanio mbũri thutha omagĩkĩnjĩra ona no gwĩgĩtunywo mwana ikagĩrio mũkwĩhu kwa maitho ikagĩrio mũkwĩhu kwa maitho wogo akungu na Innocent ĩwĩgirie maithori mwendwa wakwa ibabawi tũrũyũ nĩaigire thĩ maitũ nake akiuga ithanwa rĩgatũre kũhitindĩ rĩrĩndĩngĩ rĩa mwana itindĩ rĩrĩndĩngĩ rĩa mwana Kiachoko pamoja sana Daudi Mwiremi, asante Wamboi Wangari, thank you so much. Imagetia maiganire waku nĩingĩtua nĩkwana njĩtwo waku ona korwo nĩ njera kana nĩ gũcuria itara maturie na mamenye nĩa waku maturie na mamenye nĩa waku ikariũkio na korwo ndũrĩ kĩndũ inoguonda yagakinya kĩambake ũnyiterera mũtwe nawe ũmĩrĩria iteke tũthare mahinda maitũ nawe tũthare mahinda maitũ nawe Twende mama, twende mama. Jegawani na Mungu anakuona tena sana dhidi wa mtaba mwimana ni mkianga. Warwe watu tadarasha. Hiyo ni show off sasa. Hiyo ni show off. Hiyo sasa ni show off. Hiyo ni show off ya bibi solo. Show off. itare tare dudure tiotagwa itonyie biune tokenete kano kwaria waniye no kwa kwendana sirie ririkana na wendo watu adinie wendo nĩguo watũtuira kĩndũ kĩmwe itũgenie kũmenyana na wendo ũyũ kano nĩguo gĩtũma tũnyararane
dawo dhoma umuthi andika present thomia andu eru umuthi kama nimewahi kusoma patia wenye sijawahi soma chance waandike present ndio nisome watu 2-3 tukisonga mwana wa YouTube tagua mwana wa TikTok tagua kadogo kwa guothe ne gwito wacha tupatiane chance uamora taro tiguana geno ai were go to daria ngagia mwene iye kakoradi ate andana nyikira oe ikoroni ni na watika siaga koraine shawa sabinane una kinya tikarani na wangago ka omenya mena sida borito ikiora maito igorone wenda waku ukimone ukiodonania mwako ake iboromo Emma Mwangi kama sijawahi kusoma tusonge nayo Emma Mwangi Kamau Gomoge Paul Kegan akorathi atiana na kisione wane ahoraga akiri na mwene wakwa iye kinya wato manyana ndeithine na ne athe idakomisi kana kohona shoko ya thitima Joseph Mushiri sabinane una kinya toikarani na mangango ka omenya mena sida morito ikiora maito igorone menda waku ukimone ukiodonania mwako ake moromo Risti nikitaka na kuona Ida Mwas na kuona sana Ida Nyams na kuona kutoka Kawangware Kiora Brayo na kuona tena sana Neiste Junior Thomas Solo present kuna waka moto Jengo Mwas Yederasi ida miria sida imamona oshia wena kendari wagedeira rika iye wasiria oke okanata ige puma wenda mwana tiroko anani dana siaraja na karero sabinane una kinya toikarani amagango ka omenya wena sida borito igiora maito korone wenda haku ukimone ukiodonania mwako akebo Karanja Moi Noma sana Karanja Moi Samisama Paul Mwangi Elisa Mwangi ndani ya Mwagithi kutoka Roy 26 Niradho Amanda Itare Dadho Majon Disho Willy K Mashawaka Mokoji Morelinjo na kuona tena sana kama nimewahi kusoma nitakuruka intentionally wacha tuchague wenye sijawahi soma Rugumi Wangi Voi Recho Wangare Mwangi Masharia Saini saini ajana na Sidi body Iko deta kedo wakoha Yarumeta Saini saini ajana na Sidi body Iko deta kedo wakoha Shoo Ada Noma sana Kawachiro Nakame yako Eakinesegidaniria Anienge kohenda Okiondera kuinokia musi Kendo inakenda Nikakora moronga mete Amwana keorea Agosi areida mwana oyo waku Na mwana keorea Agosi areida mwana oyo waku Yarumeta Shaini ajana na Sidi body Ego deta kedo wakoa Yarumeta Shaini ajana na Sidi body Ego deta kedo wakoa Etanyore Manasi waku Onakoro sereira konyu Manyaga wega Atene gairi amwathani Niango kwina Aniyewe tanga maito soso Idiketa Awenda niye goru teide Idiketa Awenda niye goru teide Darumeta Shani shani ajana na Sidi body Yegwa deta kedo wakoa Darumeta Shani shani ajana na Sidi body Yegwa deta kedo wakoa Moiganu, I got the gun, and I don't have to be done.
majibo Ushirito Tukae kogya na majibo Karmeta Sunshine ya jalana Chidi body Ekwadeta kedo wako Karmeta Sunshine ya jalana Chidi body Ekwadeta kedo wako Danda family dance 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 Como stingo Como stingo Como stingo Como stingo Como stingo Como stingo Wacha sasa uone majambos majambos majambos
kaba akibida nena nena mike takatia ege kaba yema yidi anage koyone gwenete ae susi kaki kele tu kama ae susi kaki koto anene wenesa Baba Sharia una manchi na madansa. Hiyo mara siku nataka kurudi hapa mtaanza tu. Anawajua sana. Johnson Wanjiko na kuona Diram tena kuona sana. Ivan Cheka Taranchika. Dike Sironka. Sera kera go Diramnat. Thank you Edwin Lemke Horo. Inagusa nyoyo, yagusa mwapoa, yagusa yatatisha roho. Wapo Aukane magwango, egona ngero imande, egani dagia nawe ate biti biti. Arakyo como ngare okero maruterako, osio kahana kiada kagamokui, osio kahana kiada kagamokui. Aradare kiada, arange nadia, ediga koi kaira nore nanena. Igada tage tanga modame ale naida, odora rana kana, ekedekea, odora rana kana, ekedekea, Besa. Okana sagura tena nga yakohete kanya ga gusagura bia. adie dageria nie. Johnny Sidia Keni ara yo kaga mosageria. Iwando menya menya kana mosabanya ne more hago. Na mwinde menya menya ne amora nyomo suba. Mesina suru suru ne moera oyota ke hono. Ore matage tinga, ore mare agena. O handa tasangania, odia karo kamogo ore rasuba. Menya menya. Sonero wanyu, aro menya menya. Ae dia ke koe kiugo ge kora kagera e. Iyo ewe waiki ya maigire de mara ya mataoni. Na wana ke maigage toni na makano gai. Amana ne watira makiwa ogotora okiaga. Ikere de kyagai, ekiara mila musa. Ige kanwa ke mata ke riro ga kyaga menye menye. Shama. Shama. Aligire waiki ya de mara ya mataoni. Anaka mako iki
mosa no kueta shiko Sokera leke mami. Sokera leke mami. Sokera leke. Ara ira waiki ane mara ya mana ira vie. Anaka mako iki ya motu ya mosa no kueta shiko baby. Katane waiwa monoro miake oria koreare. Arenga kururetie wala wago tapia moka guare moya. Ia ine menya menya. Esine suru suru. Agora makene ria gederi na deta siagania. Shama. Hapo sasa wacha tuchome studio. Acha Joyce uniweke kwako. Ogeti awekinye ahike mara mago konie. Amwanda nena moka gwa majage kugane waro gidoha. Andoya deta sia munya disi hinyangae. Angiare madurago na garo rero tabiri biri sidie. Ogoro menya menya. Suru suru, agora mara querer ya gederi na deta siasiko. Jai wangu sheria, aya mako date. Coño. You do a menya menya, you do a suru suru, you do a menya menya. You wakinya la tamosie, you do a menya menya. Cheza baba. Dakika 10 peke yake. Twende sana mwaboa. Mwaboa, mwaboa. Shiko baby, kuna mwana wa Facebook live, tuko live, mwana wa YouTube, tuko live, Shiko baby, Shiko baby. Dakika 5 hivi, 5 tumalizie. Nikuletee SJ Tiger. Otire iganga na nenge mamwa mosie besti media tare ha. Jana ike mati dia besti media we posiro gamereri. Oke magama ondone se arede. Ataira na moduri na dimenyaga. Otumi ayo juga we morata wako akona. Igoe anga dirisia mosie wako akubere moiru wako. Atunira moduri na dimenyaga. Ide iti enaro aro abodi. Kama wage dhura ivote vai we mwaga kama. Wadari wa kwa madhore dhita wa wagoi Saimo 680. Wagare wa mwalimu dakika 5 peke yake. Paul Gansi wa Kirigiti. Osana wa Kutus Jenny Wanchiko wa Sun City. DJ Kipawa di Smiling King. Kama wa maspika Anthony Mwaura na kuona sana. Gashoe between Baba Sami Gunya Gedhura ivote vai Magi Shiks Iko special iko dakika 5 tu. Edoe oi matawa kwa nira te
ya Kilimani kimekataa. Otera ngate watege sagi mandoko na siari yako. Irani de mara waigotine asiari magotomeire. Asiari maraiga tibe na miaka 3 amatane makona umatomeire marua. Ana weekend ya mwisho wa mwezi wegotine detaino kaga we maeria. Dakika za mwisho dakika 2 3 tu. Kiko haka maguta amati ya mawedo ne dalenga korea igomage de nage tatake ho duage du vyasukari we on ne dalega. Wana wa YouTube line, thank you so much. Ndo kwa rafiki wa metaba mwana makeria. Thank you. Thank you. Chico igarenge godirikani dalie ile kasiyo idokana dina na oru edalie itorode ogasa ke konera neke andokai mone kalandari urane yuragane gakea ebishukiwe ukana wako urane yuragane gakea edalie ukana wako. Na hiyo ngoma ni ya Shiko. Rebare uine to panti tu ne Shiko. Shiko yo ne waina ngero ne Dr. Meshoke. Neko gaka leo, neko gaka. Daddy, I give you money was yari. Eketoma, agana wera. I give you money was yari. Eketoma, agana wera. Oasa ke kole na reke. Ando kai mone kana dari. Urane yura gane gakea. Ebishuki, yukona waku. Urane yura gane gakea. Edalie, yukona waku. Dakika 1. Urare J Tiger. Kuja mama yangu hapa, kuja hapa. Wow. Onda kimaka. Ado maruga atiri. Kenya begurira ado maruga atini achie mimi huyu mara huu agane ne dance bond ndo rore kamereo. Naona kamereo. Soke togoke nawe na hau. Oguo. Tukara nake ha. Oguo. Hapo. Sawa. Ado maruga niachie huyu ni last born. Okenda kumerante. Tabe taberie no horoa kumenya. Lakini mimi si last born. Wao ni last born. Kwanza kuna anasema please niachie ni huyu ati mimi ni ati. Imagine mashabiki wanasema hivyo. Wamefanya asante sana na nimeshukuru sana. Yes. Dakena. Tutigithina na mbere ni ati. Oh ni dakena. Niwe mutangathiru. One ni mo memerekia. Dakena muno ni gukaina ro. Na kuheo platform. Wow. Ndacokia ngatho muno. Mashabiki makwa kuri guothe muri. Ngai amurathime ni ndimwendete muno.
ni undu wa kunyomagiriria mundu ni arageithania ini akiriwa mutangathi haya Kenya mbe ngeithie mami witu etagwo mamu wanyu riu murore na kamera iria kuone wega bas reke ngeithie mami witu etagwo Jeni Wangui wa Githumbi nyina Ashiko baby nyina wa Githumbi wa Githumbi ni baba na Githumbi baba itu etagwo Maxwell Githumbi koguo Ashiko baby Maxwell meko baba itu ni athiagire o mami ekue mucie haria mitambo-ini gicagi na ndina sister gakwa kanini getagwo Agnes Githumbi nikanyitagirira muno uini-ini na sister ungi wakwa wiho munene etagwo Helen Githumbi na my brother etagwo Michael Gashuhi na cousin ciakwa ciothe ma auntie na andu aitu othe joke ndambure muthuri etagwo Daniel Jenga Jack Jenga kamwiro tabulite Jack Jenga dada mamu wanyu kamera yanku ni iria mwira nyina Githumbi witura ria bla bla nigetha atumia itura riu ri mamenye ni we wi guku irakwira ni nde magiaga yeni oya kanyaga aya nyina Gashuhi mamu wa Ashiko baby ari itura ritagwo Kabati bas kuria Muiga Runyugwathi ni gwendete muno tondu no wajiarire no kindera no ni unyitiriire wini-ini muno na mahoya iya guturie miaka mingi ciana citu ciothe na ciana ciakwa ciothe tondu ndi nyingi muno na nginya ciene turageithia nginya ciana ni ciothe ciaku andu hothe ungitika muciari na mwana wa Facebook TikTok YouTube Facebook ni Ashiko baby Maxwell TikTok ni @Ashiko baby Maxwell kuko ni Ashiko baby Ashiko baby guothe ni gukire kumwe kwina Maxwell thank you so much mama ni ndwa gutucerera twakenda muno na twacokia ngatho ndiramenya gikonyore haha uguo no nginya mundu gwitwo John Renato gikonyore adehere stand haha nigetha tukorwo tukinengereria mundu gwitwo kengeithia athuri acio magaithia kamera yaku iria haya kengeithia muthuri witagwo Faulu Kafeo ari Muigai Faulu Kafeo ni atuheaga wira ku na ni tukenaga muno na ngeithirie soja wa Muigai ngeithie muthuri witagwo Nyaga ngeithie muthuri witagwo Kibe ngeithie muthuri witagwo Maina wa Mugeka ngeithie Maina wa Young Line ngeithie Maina wa To Beat na John wa To Beat ngeithie Ndungo Investor na Kim wa Safaricom na ngeithie Nehemia na ngeithie Friends all the Friends with Benefit Friends with Benefits kiama kiu tukoragwo nakio andu ni aingĩ ona ndikana marike kugeithio mothe matikigithike kijumla ni mundu wothe hari ari ageithike na mumenya ni ndimwendete muno tondu tikihota kumugeithia inyuothe no ni kugeithia Peter Rukwaro na Fiki wa Satima mageithike muno ni agwitu gicagi aya ingikunengera nyita thimu ino siku nyita uguo kengunyitire kamero mashabiki mauga tutimageithagia reke nguhe ndagike mwenye ni ungigeithia andu igana oguo marambata magaithie tuwe bende we mutangathi wiki irato-ini ciakwa kama mtoto wa Kasisi husband Sinasha Ngai ucio ndaretwa wega Esther Du DJ Kipawa Maige Steve Esther Du Prado ucio kwa Maki George ginya Maki George ona Maki George no tumugeithia Nyambura Kenya Njui Esther Du ni arageithio muno Julia Wothaya Joki Maina Nasty Junior Vanessa na Wajiko wa Sun City Masha wa Kamukozi Tramik Joki Esther Durege wewe Esther si unajipenda Jabasi na Nasty Junior imagine amara batoguo ugimathoma ndaikate ati Polisam na Nasty Junior Silias Gikunda na wama na mundu ndufati kumusokera ringi Salim Mohab Blessed MC Gashohe between ri Gashohe between ukimogo ni ukumwona handu akoragwo na wabici guku arakwirorera ari o guku ndenda nigetha ngiaragia njigwe kana ni ndiraigua gita icio ndiraigua drums icio aikondera sigo ni tuthii na mbere mundu witagwo andu maretia namba ya thimu we usijari wakutafute TikTok wakutafuta wapi TikTok wakutafuta TikTok witagwo atia @Ashiko baby Maxwell Ashiko baby Maxwell mundu witagwo gift hub mundu witagwo Mwangi wa Njuru Regina Muthoni Mwangi wa Njuru huyu anafaa rudi tena Mike Njoki nimekuona tena sana you are very tuned Mary Githiro Mary Kiateka mundu witagwo Moikia Muthoni Moigio John Katambe tena sana hii ni mugeragia
Congratulations, my dear. Tera andu aya nitugeragia na mauga. Ni kugeria gutheri guku. Ithe ndwona? Muno. Thank you so much. Mukairĩtu gaitũ nĩtũkwendete mũno nĩtũgagũtĩa. Thank you for coming. May the Lord bless you so much. Amen. Nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ rĩu nĩ mara. Ndenda kũigua ngita ngĩigua kana SJ Tiger. Kana we very much prepared when watu igwete ithu very ready. Ona wanjikwa nginengera kanyamu gaka nĩngũkũrehera nginya. Thank you mami, God bless you so much. And you were very smart today. And now, let me bring SJ Tiger mwenyewe. Karibu tena sana. He, marave marahoro ni muhiki. Muhiki oni hayo matawa pio tumuone wega. Tuone huyu dem, nipatiwe mataa tuone dem wa drum. Ayene. Onire, ikonyore. Nipatiwe mataa kwa dem, nikaone, wow. Uraholerwa, ngoja, he, tobe tusufu. SJ Tiger. Yes. How are you? I'm fine. Uraholerwa mareve ni muhiki. Ndaholerwa ni muhiki. Ndukiigua wega muno. Kuigua wega. Wasoka muringa origi. Hey, manzi. She looks very nice. Thank you. Ginyaki, sorry. Kumbe ni wega se. Ege kuni. Imagine mareve turahoro ni muhiki. Twende sana, wacha tusikie. Karibu SJ Tiger. Karibu sana baba. Wacha nikae mbali. Twende. Usione muhiki. Kani yako? Aba umemareve. Ingo wana mawiko maku. Nyanere jugere mwega. Wow. Otire ngai ongetawe. Kumagio iguru na. Wendo wako ne omaketie. Ukangegia koro yakwa. Wow. Anikionera koinera toine. Nigatiga kugere mwega. Nigatiga kugore gai. Maria mothe otekeire baba. Otikarigane ona. Otigatiga kugere mwega. Otigatiga kugore gai. Maria mothe otekeire baba. Otikarigane ona. Cio muhiki ni wakwa mutikambie kugayana muhiki wene guku andu a Facebook mwitambia turu muno acha nikambia kumuona ondutite akona ukanjoya igoro ria mathina na iyoka ciothe ciothe witha maguru-inĩ maku we ukiruru-inĩ giaku ndĩonagĩra ciĩko cia igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kung'ore ngai maria mothe ũnjĩkĩire baba ũkarigane ona. Twende sana sana DJ Party Ilo OG Join wewe Jim wewe Naomi Gashero igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kung'ore ngai maria mothe ũnjĩkĩire baba ũkarigane ona. Igatiga kugore mwega igatiga kugore maria mothe ũnjĩkĩire baba ndikariga. Twende back to back baba twende sana Tũmoragia thĩno karĩrĩkũ kuona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko tukũĩ na wamũrora mandarĩ onake na ti akiri ataũthagĩra na nĩ kũrĩ komaga kaigania na mĩnoga iguaga nagenie na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ mĩma ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciombire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe weanaga ikĩo kĩa andũ kana kũhwĩga kĩmahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganue tũceranagĩre na thamaki. Etagwo SJ Tiger noma sana. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩna cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnina nĩ Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩke kĩo ndũriganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba keingĩra nĩ mĩma ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire Joy iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe weanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhwĩga kĩmahete indo muoyo na mbia
kawero kanini ne kaiganue musera nage nanama. Nakuona sana mudo itakuwa chora Mugekoba Paki mchoraji Jeremy Wanawida nomlokuwa mwasida Isiyande komana Lima yanga inyocha musenye Eka kiretie la msediliwe Inago imana chini pinana Ikakuandikianga barua Ataweza Tono Ikakiretie la msediliwe Inago imana chini pinana Ikakuandikianga barua Joroge kaimenyi mekani kwa mwana wadhika kama usimati na kuona tena sana na istejuni na kuona tena sana Wanawina na mloku wa mwasina Isiyande komana Edima nyanga inyocha musenye Noma sana Eza kwa zi taiga Siona mohiki ora darama Alekia menegere hore onani Ale mosita Ikiwa waenda nyumbani mama Ikiwa waenda nyumbani mama yangu Kamwambie Stella siwezi kubika Kamwambie Stella siwezi kubika Kamwambie Stella mapenzi yamenizidi tena Nakuona sana Jose Kambona, thank you so much. Jessica Wairi Moblessed John. Ikiwa waenda nyumbani mama yangu Salenge. Ikiwa waenda nyumbani Joy Kamwambie Stella siwezi kubika Kamwambie Stella siwezi kubika Kamwambie Stella mapenzi yamenizidi tena Kamwambie Stella siwezi kubika Anizalie mtoto wa kike Anizalie mtoto wa kike mama Anitawa Joy mwana Ate Mwanosi ya gogo yoka yaka Ikamwambie Stella siwezi kubika Anizalie mtoto wa kike Anizalie mtoto wa kike mama Anitawa Wagare wa mwarimu we mwana wakirenjaga kamse Baki mchoraji Kone maono tuekaga maga tueka vireti Imetorera ineto Watoro hao kaga Nakoeniraga mono museni ukayako emena Waimajini ondosio Oka mono walirikana ndo Wakiona tato asanuka Muka mono mwalirikana ndo hauka Ndo walea Bagai, oro igwa kuhauka Kuhauka Karaho Uendeke kana wikane Omenyeke kana wikane Thamiri ndegosukaga Anikia wonaga ige Makeikia kiaro Oneko wa oro onekoro Shamara Makiona tatora menya Makauka muno maririkana ndo Makiona tatora menya Makauka muno maririkana Dokerea Maririkana ndo Umaiwato kiumone koma Kendi wadara manirona Joni maina gendu mwanyire Joina kinyi imea mwena wino Magibasana akiri Kinyama keigerera mbira ya kujipanga Omondi oyo onaga Guangu ya kaoka alirikana ndo Aigua thimu terarira Akaoka mono alirikana ndo Athimura kana hae Akaoka mono alirikana ndo Angai Athimura kana hae Akaoka mono alirikana ndo hau ha Alea
makiama Jesu mamuthire kagia muno makimwiraga aterute itagia kana Jesu kererinagia muno keririkana itagia kana Jesu kererinagia muno keririkana kindu kiuge rogano te kereraga piu te pidora kiuge Twareira ngima enyoso togekera kansa titwigue muziki twareira ngima tokenyoso togekera kansa titwigue muziki geyoka kwe mami nyamwera mami tokanjete tene tondo ndina mugeni geyoka kwe mami nyamwera mami tokanjete tene tondo ndina mugeni kare ke onira okera kara negua umeria oke oroto kare ke onira okera kara negua umeria oke oroto twende sana italike pia na kuona sana shirotiti na kuona tena kai engiuma kwe mami yango korina yuango atarara ibani Yuma koe mami yango korira Yuango atarara iwandi wata Kare ke onira okera kara Negua umeria we oke orotuko Kare ke onira okera kara Negua umeria we oke orotuko Tell me, uliona nini? Uliona hao? Etago SJ Taigawa No wasana Ukuni kwa Inoro TV, Inoro FM, good morning. Yendera Diego komanga ingwarere dorakana Gayoria karere ginya besa iro iganyuma Imuini aratorere tigere siana Ugama wetu maikia no itiendaga ithayo Ugama wetu maikia no itiendaga ithayo Ira mierera no kururere No nyumire the negakeruro ndekuo Ugatendi konywa gotingegiria thina Niende kwano miero ya totire twaingisana Ira mierera soke kururere Kuna kuchifanya Yewe itane oratigana no katakora Ogo mora nyona mimera erania kwania Musumare wa mutwenga igwa na guotorugire Ndũthaitĩre narua hote kuona andũ wega Ndũthaitĩre narua hote kuona andũ wega Ira mĩerera no kururĩre au Ira mĩerera no kururĩre au No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Ugatendi kũnyua gũtingĩgiria thĩne Niende kwano mĩero ya tũtirĩ twaĩngĩcana Tũtirĩ twaĩngĩcana na rũrĩa Yetaiganie ciacikane bogothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Taiganie ciacikane bogothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Kera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Cokera rĩngĩ Baba cokera rĩngĩ Nikio kiraria twende Yetaiganie ciacikane bogothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Kera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Ira mĩerera no kururĩre au No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Ugatendi kũnyua gũtingĩgiria thĩne Niende kwano mĩero ya tũtirĩ twaĩngĩcana Ngoria mũthuri wakwa we nĩkĩ ũtahikanagia Mũthuri wakwa nĩkĩ atahikanagia Waugire mũthuri wakwa ndũgetha mũndũ Ũkera ciana ciaku Nĩndaguũrĩrio Cokera gĩbungo kĩu wĩna kawĩmũ rĩu Wĩna kawĩmũ rĩu baba tũthiĩ Yetaiganie ciacikane bogothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Kera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na
zozo. Nyua pio baba. Maitota naciarwo na ikaraga na zozo. Cokera rĩngĩ wĩ mũrĩu pio. Nyua pio no ngahecia mũndũ tũnyuĩte. No ngahecia mũndũ tũnyuĩte CJ Tiger. Gũtirĩ. Ina pio wĩ mũrĩu. Ye Tiger ndiye ciacikanĩ wagothaga tiũrimũ. Ngaria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika. Ngera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio. Maitota naciarwo na ikaraga na zozo. Maitota naciarwo na ikaraga na zozo. Na ndiramĩerera. Rĩu ũkũina atĩrĩ. Atĩ waina wakinya hau ũkauga nĩkĩ ũtarĩ wahinga. Ũcoka ũkera ciana he ũndũ ndaguũrĩrio. Tũthiĩ. Ye Tiger niĩ ciacikanĩ mogothaga tiũrimũ. Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika. Ngera ciana ciakwa ndaguũrĩrio. Maitota naciarwo Ndaikaraga na naciarwo. Bas. Ndaikaraga nao. Bas. Tũthiĩ. Ndaikaraga gwa. Rĩu nĩ hĩndĩ ũranyita rĩu. Wanyita ũguo. Wĩra kaũndũ kangĩ. Ĩnyatũke bagathitire thiciambeithire. Mwĩrĩ ũcanjamũke ngoro ĩkene thoni ithire. Tũhote gwĩka ikinya ndũrona ũrĩa njoya inire. Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ. Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ. Ndiramĩerera no kururĩre hau. No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo. Uga atĩ ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne. Niĩ nĩngũrũmia rũrĩa rũtirĩ twahĩgabara. Ndiramĩerera no kururĩre hau. No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo. Uga atĩ ndikũnyua gũtingĩgiria. Nyua baba. Nĩndakũnyua no ngarĩra mũndũ. Ndĩhĩtĩirie mũndũ. Acoka ũgakũra mũthuri waku. Ũkona na mũthuri wakwa nĩ hĩndĩ arauma nyũmba ngamũria. Waugire biũ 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 tũkaigania. Ũgũtũra gũkũ. Noma sana. Mbeca itaraigana nĩ cia kĩndũ nyue ciere. Mbeca itaraigana nĩ cia kĩndũ nyue ciere. Nĩnjoyaga bamĩrĩ tarĩ rĩu ndĩna megutha. Tũgathiĩ maica makenereirie ndĩ nacio. Ciana igĩthambĩra niĩ na baby no kuonoria. Ciana igĩthambĩra niĩ na Joy no kuonoria. Ndiramĩerera ũkururĩra ũtukũnyua ngoma. Ndiramĩerera ũkururĩra no nyumĩre thĩ ndĩgakerũrwo. Uga atĩ ndikũnyua. Ndigũtiga kũnyua. Jesu akĩringia. Ciakurĩra o. No nyumĩre thĩ. Jesu akĩringia arĩ mũndũ stupid. No. Arĩ ho. Ora ndanyuĩte. Hapo baba. Etagwo Johnny Taniga. Nginya namba kũiga thimũ thĩ. Ndiendaga icio cikĩhĩtũkania. Ĩrĩrĩia nyamũ kuona tũtemete yo. Kaonoka mũro ũrĩa ũgokĩra tene. Mũndũ arenda gũtonga na thikũ ĩmwe. Mũndũ areciria tongai nĩ kũiganĩra. Mũndũ areciria tongai nĩ kũiganĩra. Joy apelekwe rehab sasa. Kiugabu. Mwanake arorire ithe kĩũria kĩũru. Makĩtiaraga nĩkĩo toĩ kĩrĩa ngagaya. Ithe aramũcokeria Joy wakwa arĩ kĩ wagĩte na thĩrĩ na indo nyingĩ. Arĩ kĩ wagĩte na thĩrĩ na indo nyingĩ. Jose Kamburanga na kuona tena sana Rosi Chenga. One watũruta ikeno-inĩ. Yetigaia nyamwanake tiga ĩngĩ. Reke ngwĩyo gĩciarwo mũkaguo no endaga. Na ũmũthĩ no aretha nĩ ndirĩ ciaigana. Kayũ toĩ indo cia thĩ nĩ mũrimũ wa ngoro. Kayũ toĩ indo cia thĩ nĩ mũrimũ wa ngoro. Joy my role model. Ndaga ũguo. Kĩrĩa wanyita romia na ndũkaire. Nyamũmoria rũnene ndakĩrũrĩagĩra. Na wathiĩ kanitha-inĩ ũhothere Ngai. Aingĩ mũno makuĩte mateng'eretie mbia. Aingĩ mũno makuĩte mateng'eretie
jembia. Twende sana. Yeah. Ekerea wanyita joe rumia wega. Angai. Ya mumori aronene na kirore yagira. Na wathie kanitha-ini ũhothere Ngai. Ningĩ mũno makwĩte matengeretie irabu. Ningĩ mũno makwĩte matengeretie. Ona wewe ugathie rehab. Ando hapo githime kodo na ekaire no ikando koi magirire. Noma no tona tanga tanga ono sia ko ikiamenya ne tari yangu. Tokane tigere komwera ne twariki. Tokane tigere komwera re wakwa. Tokane tigere komwera ne twandaine. Tokana moire moira ne wanyenete. Tokane tigere kumane tokisana. Laini mwasi na kuona tena sana, tumia kabisa. Na kwa nini wewe unaimba kama Samido? Unaimba kama Kazi? Yeah. Shamana. Yes, ya mogili sana. Etone kiasa kondali joro ya kiona vera. Izini ya muna na konja vara si adeka. Konokia kuona tane dereva itika. Akia kivaro wako jaga makaravati. Tokane tigere kumwira re wakwa. Tokane tigere kumwira ne twendaine. Tokana moire moire ne wanyenete. Tokane tigere kugane tokisana. Jeremy Wito, salimiana Olkalaus, ana baba. Ndio huyo aniko yako. Ndio Jeremy aniko. Yeah. Kamira no akinena nigene wathiomo. Oiki wanyuna kene niengaro amerera. Na ndero igagate ne nienga mokua. Kamene dito kore maene detekera. Tokana tigere kumwira re wakwa. Tokana tigere kumwira ne twana usiogopa. Tokana muire muire ne wanyenete. Tokana tigere kugane tokisa. Kamira no akinena nigene wathiomo. Leo zakona nena tware kirali kimwe. Ninare kiriwe tina ke kamira sinia. Yende tomenya nona rajita nyire o amwe. Yende tomenya nona rajita ni mutederi. Tokane tigere kumwera re wakwa. Tokane tigere kumwera ne twendaine. Ana moile mwera ne wanyenete. Tokane tigere kumane tokisa. Twende sana sana. Nakuona tena sana nyambo Kenya chui kadash mongai. Nakuona tena sana. Wega umaga na musi. Koro ikaraga na gekeno. Nagahota odeka. Nando area twasemania. Ayae. Undamai na musi. Gidi maine ke amwendo. Guru moya sama sama. Ungekaniga ne okeri. Atwa kwaria ngiona magego. Makĩoria makengaga. No tama mwana ũrĩa wokaga. Ungekaniga nĩ ũngaria. Ayaĩ undamai no musamusa. Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa. Ngurumo ya saba saba. Ungekaniga nĩ ũngaria. Maĩtia ma mũirĩtu ũcio nĩatĩ ndangĩengire igego. Kĩrigo kaĩ arĩte magũkũ kana magware. Ayaĩ undamai no musamusa. Gĩthima-inĩ
Waheshimiwa washira wa Iganjo, Domingo Makurumanawa, Jororoko, Salumika Salamuesh, Philo Ochi Salumika, Jose Kamuranga Salumika, Rosumo Igai, Evantika Wawe, Kama Usmati na kuona sana sana Salumika, Jose Kamuranga Kadashi Mongai, Denae, mami wako, tabita vida denae, denae, mami wako, tabita vida amokera dobere, nago komenyi atende mwadire nako, wirane danjitiro, tariki mugwaja, mode wa sama sama, nagaro kambe. Yeta was Jane Taiga, Baba yo, enda nyumbani sasa. Enda wangalia watoto na wewe. Ye mode wa juma tariki moja moja ni, na nitangeiro wangu ikiria digari maiga, datoro igotine, kera gadhitango, yaje kiuga jikioro manda iki. Sho Yetandero ejae wa madhandore mwetheme, na nitangeiro wangu ikiria digari maiga, asiaro mane, seiganaga nyenye, yona kavajo kyo meritana tu. Yedo irena kea eta vida motumia, dekana kare aga itonda tigirega keonga, wakoro kare o, kere no deidoka, ona giembisa siya kwa kandirikana, wakoro kare o, kere no deidoka, ona giembisa siya kwa kandirikana. Thunder family to good to dance kidogo Thunder family. Walk it on. Yenga iwa Kenya e muria bura ginya kwarogi, Chudhiria Kenya na yero kwa goma, Mario mokora go, na agakura go, kamitendere yerero ria memuoyo. Yenga iwa Kenya e muria bura ginya kwarogi, Chudhiria Kenya na yero kwa goma, Mario mokora go, na agakura go, kamitendere yerero ria memuoyo. Turn the Thunder family, Thunder family. Thunder family, two chances, two chances, two chances, two chances, two chances. Yeah. Ora tawa kwane tuenda ine, watogiuga torara no kona. Kaidira niga go kanaria e, ona teri onge tue kasukari, ona teri onge tue kasukari. Ora tawa konyo kwano tamaito e, tondo ego siara ni atiarire e, wanyina nani erekia ke ugoete, wanyina nani erekia ke ugoete. Ora tawa kondire iri goikoro e, oiri akoeria mungeni e, na kerenire kendo giakwa e, nongoro njeganda e iro negai, nongoro njeganda e iro negai, niwego Barajagada irone mwathani
Ngori yakwa tarumite mugunda wene. Morata wakwa nyokwa no tamaito tondo agĩgũciara nĩaciarire wanyina na nĩerekia kĩgogwete wanyina na nĩerekia kĩgogwete. Ewa Maria nĩwonire ngĩona ndĩnama tũkiunĩrwo maitho tũkĩenio tũkiunĩrwo maitho tũkĩenio nĩ nama nĩtũmwana ĩtwĩna ndariri ciatuo ũiĩ ingũrĩra mami ingũrĩra ũingũrĩra mami ingũrĩra. Ewa Maria wetwo ndũgetĩke ndĩ nama na wetĩka ĩtiga gũteng'era na wetĩka tiga gũteng'era ndĩ nama nĩamu mwĩtwo nĩetagĩrwo magambo ũiĩ ingũrĩra mami ingũrĩra ũingũrĩra mami ingũrĩra ũingũrĩra. SJ Tiger. Ewa Mario rociara kaĩ nĩ nama na niĩ Tiger ĩngĩciareka irĩtu wakaĩ nĩ mũtuga kwao nĩ nama wakairĩtu nĩ mũtuga kwene ũiĩ ingũrĩra mami ingũrĩra ũingũrĩra mami ingũrĩra. Shiro wa Jonki na kuona tena sana Johnson Wanjiko Tramaiki Jonki na kuona Benson Wangari kama sio huyu sitangi. Ewa Mario rociara kaĩ nĩ nama na niĩ Tiger ĩngĩciareka irĩtu wakaĩ nĩ mũtuga kwao nĩ nama wakairĩtu nĩ mũtuga kwene ũiĩ ingũrĩra ũingũrĩra mami ingũrĩra. Thunder family, Thunder family, SJ, dance in a Thunder family, dance in a Thunder family, dance in a Thunder family, SJ Tiger, Thunder baba, Thunder, ore moru, Thunder baba, ay. Mũthenya kĩroko gwathera arĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi anguire na yake mĩeri kenda na ndaigana kũnduta mami na aciara ningĩ akĩra mai na ngĩmuonga nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ wa mbũire nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo imana thome wĩwĩ mami maitũ wa mbũire nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo imana thome. Mũndũ agwete mamua ojaceka mũrango kagweta maitũ Nyambura maitũ Wanjiko Rosi Jenke. Rĩrĩa ndamenyire kwĩmiria niĩ ngĩthoma cukuru kĩheo Nazarĩ wakagĩra tene ũkandera ndoro yambi ũtetio nĩ mwarimũ thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩa nakĩ no Ngai angĩkana mwana wa kairĩtu nĩngamwĩta rĩtwa rĩaku wĩwĩ mami maitũ wa mbũiĩ maitũ Jerry nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo imana thoma. Kama Usman tunakuona sana ati wanasema anaimba kama Samido. Rĩrĩa ndamenyire nĩomiria niĩ ngĩthoma cukuru gakũyũ Nazarĩ wakagĩra tene ũkandera ndoro yambi ũtetio nĩ mwarimũ thirĩ waku nĩ mũnene mũno na ndiũĩ ngakũrĩa nakĩ no Ngai angĩkana mwana wa kairĩtu
Nenga mweta rĩtwa rĩaku wĩ mami maitũ wa mbũi nĩ njũĩ gũciara kunaga irigo ngigona no kĩondo imanatho Tata Beret, salimika sana, salimia watu wa Nyakahora, watu wa Wandu, watu wa Kiamara. Wagakunga ni arandire, diwane moguata, ondo igine gotire ni aragana retiato, dinengo ikera mukonde, diwane moguata, wagakoingwa roro mwatere. 1, 2, 3 kamata. Okay. Utuambie kama ni show off ama utuambie Samido kama ni kazini yako. Microphone ndio hiyo. Juu sasa hauwezi atikuja ati sasa sisi tushinde tumechanganyikiwa. Usione wa Samido, hebu tuambie. Ndiroga mmetie kiobe. Ndio ni kazini yako. Tuliothe tuwe kazini. Tuende sana. SJ Tiger. Wagakunga ni arandire, diwane moguata, ondo igine gotire ri aragana retiato, dinengo ikera mukonde, diwane moguata, wagakoingwa roro mwatere itire ikamure. Sha. Wanarona naromenya uyarata, gotire kaya no itokuneta renome, ndirainanie ndi muyoro uyarata akimakoiga wetaiga ugukona thina ndũthikĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigwe ano najoya gĩtio mũgũnda na kĩanduonire nĩkamase noe gũthwo ũiarata andũ arociaeo tondũ ti njega Chapwe, Maniwa, Chapwe, Chelsea, wapi kelele ya Chelsea. Timu kubwa. Ndironia kwe mũthenya gake. Oi arata itoitora iria kana no jisio. Urego tora iuraga oiria thĩinĩ. Kũrĩa maĩ maingĩire kũrĩa maĩ maingĩire nayo thĩtũre rĩo nyũmũ. No one's there. It's a SJ Tiger. Wanarona naromenya uyarata otire kaya gando itokuneta renome ndirainanie ndi muyoro uyarata agimakoiga yarwania kuwaga narwania Doria ne kuingithite ine thenore nawone gotire atare na thina Nesiria njokenya ndaronge itheku Gakora kou thina waketia mwaki Nesiria njoke Nairobi ndi itheku Gakora kou thina waketia mwaki Nesiria njoke Nairobi ndi itheku Gakora kou imwana Cheza baba Goria ne kuingithie ndi ithenore Gotire atare na thina Nesiria njoke nyandaronge itheku Gakora kou thina waketia Gakora kou waru waketia Ina ngocoka nĩtũthiĩ Ndiũĩ kũingithie ndĩithe thĩnore Naguothe gũtirĩ ũtarĩ na thĩna Ndeciria njoke nyandarwa ndĩitheku Ũgakora kou waru ũmĩte wothe Mangai Waru gũtirĩ ona kĩngai Kotana gĩthiĩ mũrang'ana kĩaku andũ rĩ mũndũ Gũthakara we njoĩ mũthaka Mũthaka mũkaruta December Watũmire weke kwĩrirĩrie Abange ũrĩa urie kũnyua kahera Inie ndoigire Agũthakara we ũmũĩ mũthaka Inie ndoigire Agũthakara we ũmũĩ mũthaka Ndathiaga kĩgongona-inĩ wa irimũ Ndathiĩ kĩgongona ngerwo nĩ ndarĩtie Ngaigua mathio ma moiga Raini River Kiuta Raini River Kiuta Saini baĩkiu Ngamenya nĩguo Nawe ndondo ngĩarekia niĩ ngũtige Ngamenya nĩguo Nawe ndondo ngĩarekire niĩ ngũtirike Njũĩ
kike domire maro kanjera ne sauti ya bae bae o kanjera tenio ikeire mwathani na ndugucoka gucera taiga joe wa macaria ngoro ya igua ngoro ya so mane ngono kagai igucoka gucera na igua ene kimako kike ondomire maro kanjera ne sauti ya bae bae ojera getenio ikeire mwathani na ndugucoka kunyitanira na taiga oi wa macaria na oi wega kuna wendo ni wa Ngai oi wa macaria na oi wega kuna wendo titigoma no kana ngoro ni raini iranyonia wachana na taiga inathiaga kigongona ine joy nathie kigongona ngero ni tharitie ngaigua mathio mamoiga raini riva kiuta saini bai kamenya niho wendo ndungiarekire nigutirike kamenya nigu na wendo ndungiarekire nigutirike. Thank you, Moderator of Vibras K and Vilo Ochi, Mwana Morasta Rosi Jenga. Good morning. Dageka ikomitsu. Ende na toa kwani itangienda. Wataiga mario ni thina toria ndarerirwo nago. Ena toa kwani itangienda. Wataiga mario ni thina toria ndarerirwo nago. Gũthoma ndathomire na mathĩna umbĩra njaga na rũĩ na no twagĩtori agwatĩra kahora gatũgakia mwaki gũthomire nĩ mbati nĩkĩo ngĩrutanagĩria ndĩwaigua ngĩũra ngitana kĩo andũ aitũ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikanamone gwakwa tutuna ngũngũni ciana tũrĩa Yana kuona kana kuigwa sikenyarira sana siakwa. Hiyo nayo ni noma sana. Edike iguire nyoni kigamba na ndio ebana. Urayo ira mware wa maito na keno kunyita nguya. Irio cia ciana ikomiga ya gwatea. Mundu tari wakanyuira ndamenya gakaririta. Ekanyara. Waigua ngĩũra ngitana kĩ andũ aitũ nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikanamone gwakwa ndutuna ngũngũni ciana tũrĩa ingĩenda kuona kana kũigua cikĩnyarira ciana ciakwa hapo gũthoma ndathomire na mathĩna umbĩra njaga na rũĩ na no twagĩtori agwatĩra kahora gatũgakia mwaki gũthomire nĩ mbati nĩkĩo ndĩrutanagĩria waigua ngĩũra ngitana kĩ andũ aitũ nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikanamone gwakwa tutuna ngũngũni ciana tũrĩa ngĩenda kuona kana kũigua cikĩnyarira ciana ciakwa Dena tona maoi wona ngĩruta wĩra na kĩo andũ aitũ nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikanamone gwakwa ndutuna ngũngũni ciana tũrĩa ngĩenda kuona kana kũigua cikĩnyarira ciana ciakwa Sokera dena tona Sokera dena tona Sokera Ende na twakwa ngĩkangĩenda akwataiga mario nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo ĩna twana twakwa ngĩkangĩenda akwataiga mario nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo gĩbungo kĩu nĩkĩo tũrenda cokera rĩngĩ baba cokera waigua ngĩũra ngitana kĩo andũ aitũ nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikanamone gwakwa ndutuna ngũngũni ciana tũrĩa ngĩenda kuona kana kũigua cikĩnyarira ciana ciakwa
Ndendi keiguire nyoni kigambana ndioe bana Urayo ira mwane wa maito na keno kunyita ngui Njira irio cia ciana 10 kugayania atia Mundu tari wakanyuira ndamenya akaririta 1 2 3 kamata Wauga tocokere ndina twana twakwa turenda kanyamu ga TikTok tabakani ukuina uria turenda twenda sana cheza hapo ndina twana twakwa nitangie hapo ndio kuna ki kwa nini unataka tusilie na tuko na watoto twana twakwa nitangienda akwata igamari one thina toria narerirona ndina twana twakwa nitangienda akwata igamari one thina toria narerirona okera reke gebugo kiu nikio gikuite ni undu aria mena twana turokaga kiroko cokera ndina twana twakwa nitangienda akwata igamari one thina toria narerirwo nago ndina ciana ciakwa nitangienda akwata igamari one thina toria narerirwo ni undu wa makanika aria marokaga Girogo ni jeshi ya nduthi baria othe makuaga na ngari cokera gibugo kiu wona ndaromia thubana na kiyo ndoi mathina ndanaetukira ndikanarone gwakwa tutuna ngunguni ciana turia yana kuigua kana kuona cikinyarira ciana ciakwa waigua njoya kiugo ioni na kiyo ndoi mathina anaetukira ndakanamone gwake tutuna ngunguni ciana muruma Yana kona kana koigwa sikenyarira twana twake Banga idigia da koigwa tena twana Watu wa YouTube live na twana twakwa nitangienda Kwata igamari one thina Ena twana twakwa nitangienda Kwata igamari one thina toria narerirwo nago Twena ciana citũ ithuĩ tũtangĩenda Kabu tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa tũrerirwo nau Twena ciana citũ ithuĩ tũtangĩenda Kabu marĩo nĩ thĩna tũrĩa tũrerirwo nau Twende sana sasa Moto Gerembe Watu wa Facebook live, YouTube live unasema hapo Tiger Yeah, this is very touching. Hapo ametuguza roho. Hadi madai hard. Mumeguzwa roho? Ngatobe tuweke manyoya. Yende radie gukoma ngaigua riri torakana. Keyoria karere kinya besa iro iganyuma Imo-ini aratorere ndigire ciana Ugama gwituma ikiano itiendaga ithayo Ugama gwituma ikiano itiendaga ũrimũ Ndira mĩerera no kururĩre hau No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Ndiende kwanũmie rũya tũtirĩ twahĩngĩcana Kuonywe Yekenya tokembaga thitire thiciambe ithire Mwĩrĩ ũcanjamũke ngoro kene thoni ithire Tũhote gwĩka ikinya ndũrona ũrĩa andũ mainire Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ Ndira mĩerera no nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Ndiende kwanũmia rũya tũtirĩ twahĩngĩcana Akijoji aigua nĩ rĩu okĩra taraya endaga icio rĩu ũyũ Yetaiganie ciacika nĩ bogothaga ti ũrimũ Noria mũtumia wakwa nĩ kĩanda rĩa iga Kera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo na ikaraga na cũcũ Maitũ atanaciarwo na ikaraga na cũcũ Ndira mĩerera no kururĩre hau No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Ndiende kwanũmia rũya tũtirĩ twahĩngĩcana Niĩ nĩ ngũina ngĩinĩra ũũ
ngĩkorwo twarĩ na thĩna mũingĩ nĩnyinagĩra boni wa mũrĩgĩ wanyonirie wĩra ndĩkĩmwana baba kiuga ataiga ndũthiĩ ũgathome na niĩ ngiuga ndekwo ũrage ngita na niĩ ngiuga ndekwo ũrage ngita ngita yakwa yarĩrire na thaĩ ũrĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge ndĩroigire nĩngũthiĩ Mombatha ĩgetha mbĩra maĩ-inĩ macumbe ngĩmanabu na ndĩmũcakĩke na nyinũke ngĩaragia gĩthweri na nyinũke ngĩaragia gĩthweri ĩnawe gwĩtwo na ndũgwĩtwo mũnyeni wanyenire ĩndĩra itarĩ onake etwo mami na niĩ ngetwo baba etwo cũcũ na niĩ ngetwo guka etwo cũcũ na niĩ ngetwo guka nĩnyinagĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ ya mbara mwisho nĩndĩkĩtie kũmenya wendo waku nĩ wa mbeca nĩkĩo mũrata wakwa nĩtakwĩhokete andũ a kũnyimbĩra ũindigane nawe ũi mũrata wakwa tũra itarĩ mũndũ ĩngoragwo na wasiwasi nĩ ũndũ waku mwendwa wakwa nĩ kwenda maica maigũrũ tũtarĩ na mũthingi andũ a kũiga mbeca rĩaga ta mwĩthiĩri nĩkĩo mũrata wakwa nĩtakwĩhokete andũ a kũiga mbeca nyuaga toyũ ũrakua nĩkĩo mũrata wakwa nĩtakwĩhokete kaĩ ũrĩ numa we mũthuri ũyũ nĩ ũrĩ thiũguo ũnume ĩnyonaga na ndariri rĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ na mũthenya ũmwe ikĩaga ũgatukia mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe ndingĩona mũnjarĩria na mũthenya ũmwe ikĩaga ũgatukia mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe ndingĩona mũnjarĩria Shama ndĩkĩtie kũmenya wendo waku nĩ wa mbeca nĩkĩo gacoĩ wakwa ũimbĩte ũtambo mwe andũ a kũnyimbĩra baba ndigane nawe ũiye njoĩ wakwa ndũra itarĩ mũndũ ĩngoragwo na wasiwasi nĩ ũndũ waku njoĩ wakwa nĩ kwenda maica maigũrũ tũtarĩ na mũthingi andũ a kũiga mbeca rĩaga toyũ ũrathiĩ nĩkĩo mũrata wakwa nĩtakwĩhokete andũ a kũiga ikũmio rĩaga toyũ ũrakua nĩkĩo nĩtakwĩhokete kawendaga ndĩkĩ wendaga tikarĩ ũguo honestly speaking pesa ni kila kitu pesa ni sabuni ya roho shwa ĩnyonaga na ndariri rĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ na mũthenya ũmwe ikĩaga ũgatukio mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe ndingĩona mũnjarĩria na mũthenya ũmwe ikĩaga ũgatukio mothiũ ndingĩona mũnjarĩria 1 2 3 kamata SJ Tiger wewe ni moto ya kuotea mbali kamera yaku nino geithia andu mere o kaundu no kamũiro na ngũnengereirie kamera ĩyo
ngwendaga gutunya Maki George nigwendaga kairitu gaka gatugeithie o ndagika 2 nigukurehera microphone kiritu gaka ndirero ni tuhanaine nako na ndona comment nyingi muno makiria kuja hapa mama kuja hapa kwa Baira mimi tunafanana na huyu msichana na mimi hadi niko na makeup na kama sina mtaona mtu mwingine Kairetu how are you? I'm fine. Oh, you good? Yeah, I'm good. Watu wanasema tunafanana. Ni wewe unarogwa ni mundu? Nitohane nawe? Sha. No, umuthe. Kando ndina makeup yake toka bakaraga kuhana. Maybe. Kwanyu niku. Nyumete mwana wa Nyandarua. Okay. Kore engineer. Yes. Wetagwa na hinya. Jetagwo Shiko drama. Shiko drama. Unacheza vizuri sana. Asante. Ni makwenda muno Facebook. Thank you muno. Facebook kama hena hapa. Mere makone TikTok uko nako. TikTok data Shiko drama. Facebook Teresia Wanjiko. Teresia Wanjiko. Hata Facebook ujiite hivyo. Drama. Sawa. Drama u. Shiko drama. Shiko drama. Yeah. Wow, thank you. Unakafiti. Chana na Gikonyori. Una pianist. Pianist, hi. Huyu ni mwenyeji huko. Hi pianist. Hi. Jitagwo Fita. Fita. Yes. Fita. Fita kwa nyiniku. Fita umete mwena wa Muranga Gatanga. Yeah. Thank you so much. Thank you ndio akurehe SJ Tiger. Welcome. Na ngai akurathi magiretigo. Yeah. SJ Tiger. Yes. Kamera yaku neri ageithia andu eri ana atatu nigetha makiguo na ume welcome tena sana ngiguikiria mundu witagwo Mark George agikorwo ari na kiurio giothe. Ya, no nyambe ni macokerie ngatho ni kuumireria idio tuguthakaga na guhopo ni twamakenia. Da macokeria ngatho muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ tukiambĩrĩria nginya hinda rĩu. Njoke ngeithie aciari akwa nĩo nyambagĩrĩra nao. Wow. Steven Wanderi na Mrs Wanderi. Wow. Mekuria mwena wa Njaroroko. Nyandarua. Okay. Njoke ngeithie timu ĩndehire gũkũ. Twĩna Ann na kwĩna Mary na Bonnie Forex. Mary. Ate kwĩna Ann. Na kwĩna Mary. Kwĩna Mary. Mary nyakageithike. Magaithike. Na usiwe gwa Forest you. Bonnie. Oh, okay. Bonnie Forest. Asha. Forex. Oh, Forex. Oh, gwita. Ni uri aracigweta. No igwa kinya Mary. Ni ukigweta Mary. Mary abakohora akirike. Gode gwa Tiger ciaragia Mary. Oh, Mary. Thank you so much. Njoke ngeithie muthuri ugwitwo Njoroge wa Muhia mwana wa Naikuru na timu yothe ya Naikuru. Njoke ngeithanie Eldoret kundu witagwo Panvira. Nimacokerie ngatho ni undu wa kunyitirira. Wow. Ya acio angi mageithike kwa Jumra. No nginyo geithie Jeremy. Jeremy show ino agwititie kuma July last year. This your special civic Jeremy. This special. Tusitume. Tuma. Geithanie nayo geithanie. Sawa. Good. Ndageithia kijana yo yakwa. Ukirona mamuthuri areta jana. Agwitaga Anku. Kai, nitakunjos. Nitakunjos akimwita mama. Yes. Yeah. Come remember. But anyway, thank you so much. Rakunjos. Anko. Ajete uguo. Awita Anko. Yani. Awita Anko. No mwithuire kiria. Ukoria. Mundu witho Mark George wina kirio giothe. Andu maroria atiriri SJ rirugamirire ki SJ. Simon Junior Tiger. Simon Junior Tiger. Karoni yake iguo guo mena anti yake memona wa Kayole na mundu witagwo Lize haria Silcock Kasarani na Amicus marerore me haria Githurai Kimbo Police Canteen. Sema uko juu sana ginya Jerry wa Kasarani. Uko juu sana. Ucio Jerry tumwitaga MCA wa kiria tutigutinda tukimgweta ha tigundu mwega ucio basi ni tugacomaria nawe muthenya wa rucini tuna njugu na wairimu tabarira ya Muigariko live naguo muthenya wa Sunday kama kawaida kama dawa haria Club Couch Kasarani muthenya wa Sunday kuma thaa mucia hoi utuku njitagwo DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe
Nani? Baba. Nani? Handå-inä hatimwä yothe tumene yo muthenya wa umuthi andå aitå a kamera andå aitå a sound akina Nyenze andå ana kårä akina director wetu tunawapenda tena sana. Nelly, thank you so much. Gikonyore ndo akorwo mutunyitire wega muno makiria. Thanda family, thank you so much. Na timu itå yothe the band nä tå mwendete muno na tå kamå na itarä Hama na kairitu kama na happy birthday getagwo Alicia wakina Pipi Solo. Kairitu kone gashabiki gaitu muno makiria. Happy birthday Alicia, happy birthday to Alicia wakina Pipi Solo. Happy birthday to you. Ukure otekuhana Pipi Solo. Ukure otekuhana Pipi Solo. Wewe. Ithuothe nĩ tũĩ Pipi Solo akoragwo atarĩ mũndũ mwega. Wega. Thank you so much. Tucemani nawe mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria mũtambo-inĩ wa Inooro FM. Tũrĩ na Njomo wa Nyathira kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa na nĩtwacokia ngatho Shiko Baby na SJ Tiger kũrĩa mwena wa TikTok guothe nĩ ũkũmakora. Njĩtagwo Joy wa Macharia. God bless you. Have a good night. Thank you. Good morning.